na matiragiragia andu matirari nona uria ndironire mundu ahituka mbere muri na wewe ujambo bwana ndonire nginya mundu wa kamera agithi kumugeithia ndakwira matirari na uru arakenereirwo rago yari iria yaku ndakwira ona akewe mwonya arari mukenu muno ona thithiri uyu ni aroneka ni anyuaga cai ndetogire mundu uranywa cai ni oneka akiria ni ukumumenya na githithi mundu Barca restaurant ndakwira aronekana riri ena riri wa undu utaramuthumba stress free tarire narakinyire Mombasa thaa 7 cia muthenya uyu governor muthuri wa Mombasa agwito Abdul Swamad Nasir arari wabici kwa Joho makiaria riri uria riu Joho ukimune wathani tondu no nginya riu Joho akinene mahinya riu me hau magicira ri na timu ya Azimio ria rari Mombasa gwika campaign go maraiguire hoti aya mukwihugura ri ne munene ne yoka aya muthamaki ne aigira mukenuru marakimukenerera uyu ona aroneka atiriri mutirikie maundu maya mwinamo nie ngai kare na tucucu na tuguka twakwa riu marikia hau wabici arakimera atiriri tutithi tukari raji andu aitu ni mwarikia maundu maya tutonye haha turi andu tungiria kanyamu riu ndie marakirira raji iriko ino ndio ne irio iriko irarĩirwo mwene mukawa cio ri ni mukeni tondu muthamaki ari gutonya handu ri angikorwo wendagia cai ciringi 20 ri ndataraga na 20 ni akuonagia kuma na uthamaki no nginya uigue ni ukuigua kaũ korwo ndi wakwa wanja koya ri ni ngiuga kiugo kiu maugaga ni urajoya tuthie mbere hanini page 30 kana hena undu wona undu no njire ndionete page 30 ene ndeto ire kungonete ho tuone mbica haya riri ya andu anyama page 30 karatathi namba 30 ri ndakona hena gia kuria haha ri ni hangiuma kahutiro ri goko ni Bama Market mwanake urona haha etagwo George Gitonga uyu ti muhoi ni mwirutiri wira ena riri Gitonga unaona ni nyama aracuria na goko ni ku andu ingi Nairobi mathia kuria raji niguo ni haria Bama Market no ka nyama etakire na goro aya ni agekoro gitumi kia tore ni goro nyama ina goro tondu maracigira riri Kisii Emali na Kajiado maragira nyama kundu kuraihu muno arafu nona guo komete oima indo tuhe mbura riu mwe endia ng'ombe ri na mburi ri ni marekinyira riu ni igete goro ni undu wa uguo kwina riera rihana riu kanyama kena goro kagigia goro uguo ri na no nyane ndaga gakaria muri mwana rimwe ri tari wira ni ithu ni turakarire tukiuma na kuu ri twatonya handu turaria muraria turaria wega turaigua wega haria shaka aya murarugithetie haria andu me hau marugaga nyama wega ni hawariganira hetagwo atia no ni hau chakari he handu turiaga tugithie na ni turaiguire wega kanyama ri bikani ndu turakiri na indo tunaigua goro turaianga twai na indo murai na indo murari andu ingi twari andu ingi twakina ginya ndagitari kinuthia ugo murarira kwe mburi ngima na mundu gwitwo Karwimbo mukurino ni twahenda na ndoni andu no mari na mundu wina kiria ri na thufu wa muteta naguo ni utomaga ciega ire kanie ni undu wa maundu matiganite tutegutira tukianirira ha Joani arajuragia ni atia wikaga ndirahimo ni kumwira kabata inyu ithu twatinda guku twatinda guku na Supreme Ndio turathia turaumaga ja Supreme matwira tume yes turikie na back page kwina dawa murahuthira kurima na dawa icio ne irarehe cancer kwi dawa irahuthika kurima Murang'a na Kirinyaga kurima nyanya na dawa icio cietagwo pesticide ni dawa ya kuhurana na
tutambi na turugi kana mirimu ĩrĩa nyiti ĩngĩkorwo nĩyo na pesticide icio rĩ irahũra tutambi rĩ nĩ ngirie mabũrũri mangĩ haya no inyuĩ gũkũ rĩ mũgatuĩka mbura matũ nĩ mũracihũthĩra ũkagũra nyeni hũre ndawa ĩyo gĩtũngũrũ kĩhũre ndawa ĩyo nyanya hũre ndawa ĩyo mboga hũre ndawa ĩyo ona itunda warĩa rĩ ĩyo nĩ kanca wekĩra mwĩrĩ na rĩu rĩ haha hena thĩna mũgũri nĩ wa mũbiacara athiĩ kwendia mwendia na mũrĩmi arendia ũguo mbeca rĩ atũgĩria mbeca we ũngĩgakue gũtirĩ na thĩna ariganĩrwo atĩ we nĩwe ũramũgũrĩra one ũtũre matukũ maingĩ nĩgetha ũtũre ũmũgũragĩra haya na nĩwe ciatwarwo airport rĩ nĩwe airport nĩ gũtwaragwo irio nĩ gũcokithio icokithagio tondũ airport matingĩgũra kĩndũ kĩhũre ndawa nĩ mamenyaga ciacokithio ciragia ithiaga kũ tũrehagĩrwo tũrĩ ithuĩ yes ũguo tũrakua kahora nĩ tũthirire haya mũndũ ta ũyũ ndakĩbatiĩ gwĩtwo mũragani ĩmwe ĩretwo phenithrothion ũguo wamĩtabata nĩtwamenya nĩ ndawa nĩ ĩrathũkia kĩndũ kĩretwo reproductive system ndĩngĩkĩhutia ningĩ hau tondũ rĩu rũciaro rĩ rũngĩcoka rwage rĩ nĩ wamenya bũrũri ũcio nĩ watuĩka ndũrĩ kĩndũ rĩ andũ ndĩrakwĩra mathĩna marĩa memĩrĩ no itũ wa Ngarĩ rĩ na hutire atĩ maronekana kaunti irĩkũ Murang'a na Kĩrĩnyaga nĩ irahũthĩka mũno ndawa icio kũrĩma haya no igua nĩ yarehe thĩna wa reproductive yacoka yarehe hormonal and nervous conditions hormonal nĩ kĩ hormonal ndihota gũtarĩria wega no nĩ gũcũngĩrĩria mwĩrĩ waku wage gũikara ũrĩa ũmbĩtwo nĩ mwathani twacoka twerwo atĩrĩrĩ yeiya wakwa ithuĩ arĩa tũrarĩ indo ici kĩrĩa tũreka rĩ is genetic deformities that could be passed on to future generations uguo tureyuraga tugacoka tukoraga aria angi magaciarwo mena mawathe ngurani miaka 30 40 50 roka ri riria Ngai andeithie hĩndĩ ngakonde gukaga gukari korahe kagitio ri ciana iria igakoragwo kuo nyingĩ ri igakorwo cina mawathe nĩ ũndũ wa ndawa ici mũraitirĩra mĩĩrĩ yanyu umuthi riu ri ha niho njuragia atiriri uigĩrĩrĩki wa gutigĩrĩra kana ithuĩ ta Kenya rĩ integrity itu uigĩrĩrĩki witũ rĩ nĩ ũtingiarĩte mũno ũguo twakumia mbeca henda wenge njũru mũno ĩrahũthĩrwo ĩretwo fipronil which is poisonous to fish and bees yũragaga njũkĩ nekoraga thama ndikani mumenyaga indo icio nĩ cia bata mũno ũhoro-inĩ njũkĩ ndĩagĩtũthondekera ũkĩ na nĩ mwega na mwĩrĩ na thamaki nayo nĩ ĩrĩkaga nyama ĩyo nĩ nyama njega nĩ ĩrĩ ũteithio kwĩ mwĩrĩ rĩu ndawa ĩno ndĩenda thiĩte ciũrage ona meciria makahingũka kaũndũ keho na kũndũ kũngĩ tũtekwanĩrĩra na thĩ ĩno nĩ ĩtoya andũ tu ya nginya nyamũ indo iria ciũmbĩtwo nĩ mwathani ikĩbatiĩ gũikarania ũngĩeheria imwe rĩ nĩ wanina nyamũ ĩtagwo kiugo nĩ ndaga gĩa gĩthũngũ gĩa gĩkũyũ kĩhũthĩre gĩa gĩthũngũ gĩkĩ na ndimenya kĩramini atĩa ecosystem tondũ ĩrahutia andũ nyamũ nginya mĩmera ũrĩa he mũndũ njĩratuĩka tũgũthungũkana akĩrĩguo gĩkĩ rĩ ũteithio wakĩo nĩ gĩkĩ na gĩkĩ ũteithio wakĩo nĩ gĩkĩ ikabalance bũrũri na thĩ ĩgaikara wega kũringana ũrĩa mwene endaga rĩu twakĩrwo atĩrĩrĩ many farmers in Kenya rely on profit driven tiguo ndakwĩra gũkumia mbeca na mbia itiganaga he mũini wa rwĩmbo augire atĩ ndarĩ acemania na mũndũ ũkuĩte mbeca na ikunia atĩ akamũranjigĩrĩra mũrigo ũyũ wa mbia na kwĩragwo atĩrĩrĩ Kamau atĩ twĩna indo cia kũigana ithuothe tukĩhũthĩra ecosystem no tũtirĩ na indo ingĩtũhũnia ũkoroku witũ ndũngĩhũna nĩ gũkoroka nĩguo mĩario mĩega mũno yo rũcinĩ wa Ngarĩ ndũngĩhũna nĩkĩ nĩ gũkoroka no twĩna indo ithuothe tũngĩka atĩa tũngĩiganio nĩcio thengio tarwa message ĩmwe tu kana igĩrĩ hau tũikĩrie nĩgetha njokererie na mũgeni na mwĩroreri nĩ wakĩigua irio iria tũrarĩa cihũragwo ndawa irarehe cancer
na guthukia ciega cia mwiri akorwo ni mundu rume akaga mandacu riu ciana iria igoka ona riu hau kwanja wa gweta ha mandacu no wageithio ni mundu gwitwo riri Job Igario ni njigua mugicemana nake kuria ngogoyo ni mundu mwega muno ni wa kuria Mathira na ni ndirenda urite mundu gwitwo riri Ishumaeli wa Njohi ni wamumenya Ishumaeli wa Njohi ri muithiramu wa kuria Kirinyaga Ishumaeli ni mecokagia makauga atiriri twitagwo andu matari akiria ni egubangirwo riria na mwarimu Naftali Githinji ni mundu mukenu na mundu gwitwo Rufus Kariuki ni akena muno na Robert Njuguna geithie muno mundu gwitwo Kamwaka Ngethe na ngeithi cia mwanya ri cia mundu gwitwo riri Gituko turacemana nake kuri uguo atuka turari Gituko arajiria ikaraga taru ni atuona geithe ka Gituko na Kiruno kinene Kiruno kinene Thegi wangari coka kuri aredi-ini nigetha nyamukire muthuri ugwitwo Thoita wa Maina twarie uhoro nginya wa urimi na no ngumuria ciuri ici cia uguo turarima na ndawa njuru. Asante sana my brother. Rucio niri Rucio tijuma rucio ni Friday ni ugoka nigetha turikie ga contract kau kimia kimwe ngauma na indo rucio atia na thina tukuriha tutakatore twaga ona ni muroneka gutuike atirene ri ria mbere we na riri thank you.